No ithwe ndirikanaga tukiuma kanitha twagiragio gukuo totweragwo rugendo rugathimwo na ki? Nagiro. Na twaikaga tuhotete biũ koguo nginya mathĩna magathimwo na rita. Kana mathimwo na maithori. Maithori tũtiarĩaga. Tondũ ngwĩciria mau nĩtwaiganĩte. Kũhota nĩ kĩgi mũkarĩhwo nakĩo kũhota. Nĩ kũhinyĩrĩkana nĩ ũndũ wa Mwathani. Mĩnyamaro. Ũkena nĩ arĩa mahotaga na makanyota. Twahotagĩra tũkanyotera. Mami witũ narĩ mwarimũ agatũgũrĩra boburo nuthu tũgayana na my sister. We agoka akirĩte tu nĩgetha kiro ciake cikaingĩhe cia mathĩna. Rĩu agagĩtwo igũrũ na menya tũtingĩikara harĩ tũrĩ athĩ mũkawa. Nĩ tũinũke tũkĩrĩaga mũgate wa boburo tũgĩitagwo. Ona twarĩkia kũhotera na kũnyotera no ũkorwo ndarĩ na mbia tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa athomaga. No igũrũ kai Mwathani gũtiarĩ kũhotha. Ndĩrĩ nyite roho ũyũ gũtiarĩ kũruta mũhothi ũrĩa atĩ andũ mathiaga atĩ gwaiga gwathi kanitha mwarĩkia service mũkaruta sadaka gũtiarĩ nĩ kĩmwekaga tondũ ti kanitha nĩ ngwatanĩro ya arĩa amũre ndĩetagwo kanitha yetagwo ngwatanĩro ya arĩa amũre rĩu kwa mũrũ-inĩ gũkũ njige thimũ thonye ndakwaria ngĩgũthaga rũhĩ ngwatanĩro ya arĩa amũre ndĩrutagwo mũhothi nĩgetha ndokana ithano ciaku ũrehe gũtirĩ mũndũ kũmenya waruta cigana no kĩrĩa gĩothe wathũkũma mandĩko ma Ngai maugĩte ũgayanage na ũrĩa ũgũbundithagia ũhoro ũrĩa wa ma irio iria ciaku njega ũguo ndĩrĩa ciaku njega nĩ kuga njeri mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ njeri mwarĩ wa ithe witũ ngirandĩ wathũkũma ngiri matano nĩ ma mũtungatĩri matano nĩmo maku tiga kũmwĩta warĩma marebe matano ma waru merĩ mara nuthu nĩ ma mũtungatĩri he okay indo iria ciothe njega mũkagayana na ũrĩa wa gũbundithia kiugo kĩa ngai no mũtikũruta mũhothi nĩgetha akamenyaga wee ũthũkũmaga cigana ngiri ikũmi ithano nĩ cia mũtungatĩri nĩ ndĩthera arĩa matwĩroragĩra haha nĩ ndirutaga wĩra wa gũtaarana aca by the way ndũrĩ wauga nĩ kĩĩ ũtarĩ wauga niĩ ndiũĩ batimenyaga nĩ ndutaga wĩra wa gũtaarana ũcio nĩguo wĩra ti atĩ nĩ ndutaga nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na ndĩrathiĩte cukuru yao kũmarĩria na ndiakĩmoĩ niĩ nĩo mamenyire koguo atiricia acio nĩ mathomathomire na ngakenera ngai nĩ ũndũ wa kũigua ũguo andũ aingĩ nĩ marahona njeri nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wakwa ngakenera ngai tondũ andũ aingĩ marahũrĩa thimũ makanjĩra ndĩna karũgano ta kau ndĩna kangĩ o ta kau he mũtumia wĩ Saudi Arabia ũranjĩrire atĩrĩrĩ no nginya tũcamanie oke arie ũhoro wake towe na rũgano rũhana o ta rũu he mũtumia ũngĩ wĩ US wĩtagwo Wanjirũ rũgano rwake rũhana rwakwa ruothe korwo nĩ gĩthabai agaikũrũka korwo ndiarĩ kũngĩkorwo Naivasha tũgũkwaria rũgano rwake ũmũthĩ by the way rĩma gũka nĩ tũkwaria nake na thimũ nĩgetha ng'anĩre rũgano rwake wega na njĩra nguhĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro mũthaka mũno na ti mwega tondũ nĩ maũndũ marĩa moru mũndũ ageragĩra na kũgerera ti kuga nĩ kũgerera nĩ kũhĩtũkĩra ũguo ũbataraga kwaga kũrũgama thĩinĩ wa maũndũ mau na kũrũgama nĩ kuga atĩa ũguo ndonire ũhoro ũcio wa gũkorwo na maũndũ macio ma ndini ĩyo ti mega rĩ kaba kwĩra mũndũ ũngĩ tondũ woguo ndakorwo ndakwĩra hau mbere atĩ andũ aingĩ maraingĩrio tũmahenie twa mũthemba ta ũcio ũgakora we ũrathiĩ gũthikĩrĩria mũndũ agakwĩraga atĩ neighbor yaku aragwĩkire mũndũ ũcio mũikaranagia aragwĩkire no we nama nama nĩ ũĩ mũtige mwahĩtania na mũndũ ũcio koguo mũkaharĩrwo rũmena na neighborhood aku na rĩ kondo meyendere ngai mũndũ emenyere ngai wake kithia kĩma ũtagũtinda ũgĩthikĩrĩria kaĩ angĩkorwo ngai ndatũmaga mũndũ ũcio oke agũkĩrie one ndatũmaga mũndũ ũcio rĩrĩa warwara oke akũhonie one ndatũmaga mũndũ ũcio rĩrĩa wĩna thĩna akũrehere ũteithio gĩti ngai we mwene gũka kaĩ kũremagwo nĩ kwĩhoka ngai nĩ kwaga kwĩhoka ngai na andũ nĩ magĩrĩire kwĩhoka ngai andũ aingĩ monekaga arĩa mathiaga tũnyũmba twa kũhoyanĩrwo rĩ tarĩo mehokete ngai mũno no kũu nĩ kwaga wĩtĩkio na kwaga kũmenya atĩ ngai nĩ baba ĩtanjĩra atĩrĩrĩ njeri ndĩtindaga niĩ ngĩtũmanĩra mwana wakwa mwana wakwa nyitage riboti atĩ nĩwe ũmũtwaragĩra ona tũrĩa arata ũguo tũrĩa arataarĩ egũkĩabarigwo atĩ kamami nĩkĩ atanyendete andũmagĩra ona tiga mũciari ona mũrata tũkiuge tondũ ngai nĩ mũrata waku o hĩndĩ gũtũmĩra mũndũ gũtũmĩra nĩkĩ itarakwarĩria ona gũna nĩ ngũkĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ andũmanagĩra kaĩ twakĩgĩire ũthũ kaĩ twakĩmenania koguo andũ nĩ marabatara mamenye ũndũ ũmwe atĩ ngai nĩ wanyu ngai nĩ mũrata waku na ngai nĩ ngai waku we mwenyewe atanatuĩka warĩ othe anetanio nao reke ambetanio nawe tondũ nĩwe ũkũheire mĩhũmũ nĩwe gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo wĩ muoyo-inĩ ũyũ maũndũ macio mothe nĩwe ngai ũcio ũrarĩka nĩkĩ mũndũ ũngĩatuĩke nĩ agũtuĩkĩra mburũka nĩ metaga mburũka haha gatagatĩ-inĩ tondũ nĩ amarehaga brokers akũmburũki ngai na nĩ ũrarĩha goro ĩgoja nginya kũrĩhio ĩni mũndũ athiaga na mbeca na no nginya ũthiĩ na gakagĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ harĩa waharĩra nĩo makũharia rĩ maugaga we cira waku nĩ wathira no ngai ũhoro ũcio nĩ wathira ngai araugire kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ igongona rĩarutĩtwo nĩgetha ũthũkio kana kwanyu gũthũkio rĩarĩ inene mũno
Nala fatara kuruta maita matatu mari riku. Mari uri arutete. Ni getha uhoro waku gane twa. Amamenyiri atia. Ndiyoi. Hau na kunjira onawe. Ni ithokoma, ni njira ngwendera kuga atiriri. Andu ni mathukumirwo muno na uhoro wa Ngai araugire, Ngai arenda, Ngai ararega, Ngai arekire. Maundu macio mothe andu ni matigane namo. Na mundu ni kigitundagiriri. Tindikagiriria mundu guthi gwitikira. Ni wega ni kiuria kiu, ni wega ni kiuria kiu. Ngaragu. Aha. Ngaragu uhoro ria wama. Ndio kana mwana fi Isaia kana Jeremia waugire ati ni gukagia ngaragu na tia irio ni yakwaga ciugo horeri ciugo horeri kuga atiriri maundu maria mekiraga mundu hinya thiku ici ungithie handu uthie wa mukero ni mugukua mwaga gwika ni mukuharagana mundu cio ti ciugo horeri ciugo horeri ni kwirwa atiriri Ngai ni akwendete ni ukugia na thayu mucii waku ciana ciaku ni igutura muoyo we ndugukua wi munini cio ciugo horeri ciumaga ku Ado diku sina masamani nola masamani akire goko guoyo hia gukwenderia guoya nigetha urihe umurihere ngiru munegere cia kigongona kuingatire thahu na ndamenye ona ndana gukora niwe wokana guo aje wokana guo akwira ni kuri na ndi arawonire ku na kaje gufanga uri eko weheria acoke aremwo nigetha thina mbere kuri ha tondo rindi akahota no tangiendera Ngai we mwenye no mwihoke Aleko mundu cio ukaga gukwira uri agugathie ni agakwira ni ndo akwira riria ugakua na uri ungikotie gukua. Ye kana rimwa ahote akorwo ni ukuhotire gukua cio gukiria rucini. Ye harani ati utirae gukiria ndakurehere kirio kuria wiki ngima. Ina. Tu gutambure. Na mbe onio wina thina wa irio gwaku ambe arehe. Niki aronio mathina maria maragumoka gugutunya mbeca. Mwiroreri wakwa we uratuthikiriria haha na atwirorera. Na we wina mundu wanyu wikaga maundu macio tafadhali maririei. Ndakwira he mutumio aranjerie ndagatumira nyina mbeca ringi. Ari to managa bia supermarket ka irio ikagoro igatwaro nyumba tondu nyina ona ngimugibituna bia cia irio ndagigura irio oya aratengeretie kwa muhanri wina hau uturaga ehumbirite thina ndonekaga erio ehumbire ta Ibrahim no waumire kirima iguru ni Musa akiro gatambira tarukana rute uri wa saida riu nake ati mutumi oyo mahoyagira erutaga gatambi jeri uti agutheka riri ndabanagirwo ni andu itura ehi ndangihurwo tondu mamwitigirite take ta Ngai ndakwirire atiriri hindi wengi andu acio mokaga na karugano kama rita ria mbere na ni magabangagira muno tondu no nginya akorwo akuwi hanini akurehe kindu kihana tarima na we okorwo wina ng'aragu ya meyo kuguo ng'aragu ni wegu mumunyotu muno weru-ini ni uroria na rikorwo umenyege kihumo gia thina waku ni kiriku okaga kuhe karugano kanini kama karugano kau karia gathirira gagubangira maheni mangi mahana tama we uguthii umagurite tondu wakama karia ka mbere wanengerirwo kwa gwa dole hede oge tiga gwe kama odoma si oreka. Na gene ma, ona, meta kwa diviners, by the way tigo faga, nero ho ko odhe ina wa mudu, kwa tawolo ho wogo. Nwa nyita, kwa gwa ona kera kone diviners, diviners ne kugantia, ni wa maheni, noni ya lika makanini. Na ka oma ka uriko kwa kutuwe kaa tado wano. Todo mudo yore getre, nao toro dewe gati wa amari. Karo gano kwa kwa hea kire uriye de koe dewika. Oga ke give in. Okay, tada kita tuge tere, kwa tare uni, for example, hidro joe ni, mono. Mwana na nie ri ni ngwiraga ni njukira ngakwira no na nie gutindo ngugera hana tugucamania na ngania tugucamania ne ndi uguo riu njoe ka uhoro kau bas oye karugano karu menya ni nie ni kania ingigithira nyambi uri gukwira nyambi uri ngiakwire tene no no na we ugwika atiri one una ona ona to ni njoe niguo guthiaga nie njaritiri tari mwe tondu twana koro tukirite thini wa nyumba mwe maita maingi ugo kiro kanja ndotire o no ugo andu ko kimenya niguo guguthi unjiraga ni urotire o tugithi na we na njira ri maundu mari urotire magoka mbere itu magoka mbere itu magoka mbere o by the way o ko kihumo efetie na mundu mugori ugutwirio ho ko ri mundu mugori eh ni nani muno eta gwa kaumbi eh ratio ne gukwira Eni, oya kana hajira dotire kana nakira nakina. Ndaba muwituka matatapa maure bose meko mahigite. Ruwa gifaka haha nona haha kuja. Ha parking ine. Gucia karumu. No turekia ruthingo na gutika buigai ya jaro ya gikumia na kiria. Wow. Turekia karumu. Wow. No higora gatirisa. Jambie kugana onire. Ukameta hau na makararaini. Ndirakwira andu marari yo mbeca. Thina uria andu menaguo wa kuhenio na maheni ma muthemba no na ni ri jo ni kwari na miaka 5 6 na ku 8 no ni ndugo horo cio ni uto ehe uturaga ku ni guo ndu mohigire tondu andu ni mohigire andu matiohigire mene yo higire we ika andu ni hindi mathoke tondu wa thina ndu mundu akanjire Ngai araugire witagwo hinya wa thina na ngaragu yo horo wa ma indo cigana
Tondu aheani ohoro wa ma ni makunderire muno. Ni ngaragu ohoro wa ma. Tondu menye kwina nginya hujia pio pio mudu wa kanitha a pastor. Ufagite nake kanitha gwake. Arikaga huduma icio. Ugwo ti na ma de gana mara graduate. Age mara graduate ni mara korogora twa ma de nginya Friday. Aga karehe usadi. Oh. Ugwo ya twika kanitha legit. Eh. Na mutumi ora gweto aida wa Odinga ri. Ni ara rehete thina ni undu wa maundu mau. Ndo maraba maranegena. Ndeso kanitha uri wait a minute. Ukiri na nguru kio thini wa maundu ni tamasi. Aya mara ka tunyu bana guku thutha ri. Macoka moka mere he sande ri. Mundu ku hituka agithie gethaga kanitha de kuingira. Ya kuingira. Akore erwo kwanja waingira wi mugeni woneka ta wi humbite hanini uguo. Ukerwo ka mwari wa ithe witu. Ngai ri. Na ona ni weka wega ni ugatoro ni ngurotete nawe. Ona ni nguonete. Exactly. Uguo waingira tu. No guo gone to kingira na he maroho mameraga kaundu kanini tugaku kama aka bararia haha odithi na tumai tutu abararia karitwa karoharwana kaguo guo ukarekia jigwitaga kurekereria kodi ukarekia gadi ciaku ciothe handu hothe he hakaregera hothe hako hanyititi hakaregera nyarora tena wega ikaikuruka ukarekia uhoro waku iwo iwothe koguo in short thina waku othe utigaga hau niguo wiciragia tondu wiragwo ni uguteithika ugathiru guthukuma nigetha uriho teithio riku kai we ngai waku gari wa muthemba uriku kurihagia ngai akurihagia ri guguteithia kanjimajini ukiriha kwanyu mucii nigetha thoguo akuhe undu awikire undu Asha. It is very unfair. Asha. Na ni ruo runene muru tondu ingiri magera na ruo ni macio. Na ni ruo ngiuragiriria atiriri sorry to say. Ajira atiriri. Aha. Ni araigua kithina muno muno muno. Ii. Ni gwetio guku na wathi kundu agetio wathi gwe yes ko ajuye ti keto tukire tuheage ngai na ni ithu tu afatia tuheage exactly kai ni keso kile gitu ka mu exactly exactly ana ne ke ado mate ka advantage ya mathina mando no konio ni mawona woka na warehe mahoya mara me kuhoyo ni turu muno ni turu muno umenya roko kero wona woka na warehe ngai ni u ngori ona kiria ko ikoragwo gigiki u nake otari kindu angirehe ri ndari hindi akarutirwa mathina make ageka nikitumaga jigwe wo ngigwe atiriri inake uri utari ona kira tari nibiseko ya ngai turathondeka ninge biseko ya ngai turathondeka ni andu ni makahora iboko nene muno ni ngai ni kurio mwathire kundugamirira atia mwahenagia andu akwa ni undu wake mwamahingicire niki mwamahenirie niki kwanja kumarihia kurihia kurihia tugata ati ngai ati tondu akorwo ina bicio ndungihota guka gutungatirwo ngai aromwona na maharaganie tunyumba tu tungirohia na ratu gutikae kura kwabe kuume mwaki ungicina tonyu batatu njiguaga muno ah ni kurakara wangimenya maundu mara ndo kungothai kija ndegia ukiro yidi ndakoigwa maundu ta macio ndirikanaga gwitu ngona kuri atungiri yu tingia turire bururi yu bathe we asa hafa ito turare nake muthenyo ngi aranjerire mami wito niwe wari pilot project ya ministry of education ya Nyandarua county ya kuona kana atumia na matuike headmistress yes niwe wa mbere the first headmistress mutumia wa Nyandarua district atene wa pilot project fara ara kuthire kigo ki she was the pilot project kurora kana tumia na mahote gutongoria agika 100% arugite athomithagia mathabu athomithia music group ya mbere gutwarwo VOK voice of Kenya koina to hinde utiakire KBC kana ici cio gi ciekuo studio ria mathire koina na thukuru niwe wathiete ri nwathia macino ma okana mbe mwe roho wa goma wagera nyunjuri uguo waingira gwitu mutumia ucio agitweka zero akeba kirwo ni ngai nyumba tu eni akirwo abe atige gutweka headmistress ngai ni araugire ngai ni araregire ati tongori ucio ti mwega athomithia ha utoke uje di kurakara mundu wothe uthi atu nyumba tu ndaguthaitha agikona uhote gwithara withare na ihenya muno hoya ngai waku ni egukuigua utweka murata wa ngai ni egukwariria hakira wenda menye ni ari guteithagia tondu wo kuhe akira kir ah it is so painful no ni geragira ngai ati ngai ni uga abe ati gutweka headmistress eni ni hau ndi iguite eh ni haho ndakwiria na ngikwira nikio gatumire we transfer o nigetha athie agatuke kindu kini ndagathie mishamanio na ndu ndagathie mishamanio na ndu ri o motori ya takire muhuthu katare andu mama uhuthagia kwega kaugo to nyoba tu tu he ni tu he na iguru eh ni ume na iguru ni kurakara toro ni nyona maisha makwa ngona ona hau ndi ngai ni ndathimite no ti ho ingiri ingiri kuraihu muno ingiri kuraihu muno tigani to nyoba tu Oh. Na ndacio mekaga atiri ungikanda kumenyeka njuge ndu umwe he mundu ranjuririe kiria ungimenya atia kana kanithere urathoma ni cult na muthuri ucio ranjuririe uguo ri
eta kwa pastor Jeremia ni wa guko na ibasha na wito wito na ibasha na ha gutu igirigiri na ni arajaririe kiri ni arakwaririe eh ni arajaririe Facebook messenger eta kwa pastor Jeremia ni murata wa remember him ndamuririkana ndamuririkana riu ri arajoria atiriri nigetha mundu amenye uhote gutaukwo tondu kwina kanitha njega na gwi kundu kwega fio na mundu athia na kiroki goke ngai no kaigwa ndegia kuhutia ungimenya ati tofauti kindu kia mbere kanitha wothe sign ya mbere ati kanitha ni cult ni hindi ya yothe andu kana muhunjia kana mundu ra mutongoria wayo amuoni nyumwe ga kurufu gake ati nyue no nyue oika moi ngai sai ni abere ni haria mwathia gutenganisho na ndo makanitha maria mangi ati ndungithie kanitha ungi ndungi associate na makanitha mangi acio angitia ngai ni nyua ngai muri nyuika kumanagia na hau wi kuwe tondu gutigitweka atiriri ati thi yothe handu ya roma nyone nyu mwi ngai unless ngai ucio ni muthuri uriku ka mutumia uriku ucio ngai ni mwarie muno ngai ni mwarie muno gukira uri ungiciria we na ngai ndangaiganira dini ni one emwe kogo mudu wothe wa mugayukania muonia andu aya ngitiega ona mutigatoranage nao kiu ni kindu kia mbere gia keri mwathi akuhe mawatho mahana ta maramwehrania na andu aria angi mwihumbire wanyu ni wacenjia mwathi akuhumba agatia tondu nyue ni nyue aya matehumbaga utio ona kona kwa murwo kou jeri agweta ka hari mwamure we hindi mwe kwa murwo kou githi tiwa jeri ti nyumwira wa ni nyumwe kwa murwo kou ni kwa kia mbere gia red flag uma na magoro ihenya to ngai daigana uguo kure gukunjaga imakamuganira ara maramucokaniriria hando nigetha macoke hau mwagu ucio njaya itagwate gatagati kando rege mwarehwo kando ri haha mwaigwo niho muguforerwo number 1 muforo physically muforo financially muforo emotionally tondu haha mweheranirio na arata ri maundu maria wonaga kuri andu aria wonaga ri uri marutaga ku utire ni ngirwa thai cia tejeri niki wikite itekite gutira ngane ni mwihire ndina rangi njuiri riu we tondu yaku ni njiro wirwo andu othe makaga njuiri rangi ni aganu na ni ngoma ndugacerage na ojeri aiko he kindu wonaga hari nie ri ona kana no mithe kore kana ni thayo ri ndu ba hoherero gutheka muno ume gutheka muno mundu ajehere yigithe ko tagika ajira ari gwethagira githeko ku mucoke muigo handu mwirwa atiriri wira ni umwe kuhoya gutugwa gwethanga ina gutwiru ngimugeka muthenya ona umwe kana cyane gwa mekaga na matithia wira asa na matwe guthie wira kiria giothe marehe marehagira ngai ucio wao ucio ti ngai murahoya ni muhunjia wanyu murahoya koguo angikorwo ni hari handu uthia okerwo acio angiothe tio ni inyui ondoka riu kuu ni kwanjia kugucio gutwarwo ha ni getha riri mweheranirio na andu aria angi ndungiuhiga tondu ndurathie gucea na aria angi uria murerwo guku na mukonio maundu ma kanitha wanyu matirutagwo na nja tondu he maandiko magoga atiri ma bibilia mutikanaitee ngurwe ruru hau ni kama ndio kama ndio ndio astarare tu kana wani maundu ma maro ma mara na ngurwe ruru kogu andu angatha ni ngurwe na information ino ni ruru ndigatwaro ndeto cia thamaki ana no anyitira muno horo cio ndeto cia thamaki sigo uthamaki ni na mutigaitere ngurwe ruru kogu we ukoragwo gwoyo hithe tio kona ungitwara ndeto cio ni wagwa ni wona ngoma na maitho ni wahitiria ngai kogu mwakira niki tondu wa mbere muhunju cio ni aramenya kiria amwira ti kiaho ani aramenya ndo angi meigo ni mekumwera mathigi na iguru ithe tutaki gatuthithia thibitari ee tutiaraga andu kanitha nyu niya vitari riki ee ni takire murwaru hindu a maicitari kuguru gutogotete ha ni ari muguthe ha ndi ni kana ni kia mutemete watogotire mwaka mugima athi akururiti uga ndangitira kanitha no gukurutukia kuguru agathi akirira guguo ngai witu arotoria my sister na kamuhe muyo atene atene makiria ma muno uguo murathimete twambe tumugocere ku murathimaku hey athire 8 months aikuruka akirima ki hau uguo gya guikuruka kana kuguru gukurwaru kironda tondu angithii thibitari na menya ndungionia ndu ndukae gutwarwo thibitari guo guikaraga nginya wihite guo andu ngirira mabatie kurira tondu akiretwo ukuri wa iyo niki tuone kuguru tugutware thibitari uu tanjira ni mateso mahana atia he mwana mwana ucio na ndoi niki kiratumare guthii thibitari na ni waraigua ruo inyuĩ mwamwendagathira nginya gutii ruo muraigua tariu ri tariu ngurie ri ni muheo gitumi giakwa guthii thibitari niki muheo nu ini akiri kuhoya mihianano odi thibitari eh niona kunywa dawa kire mihianano kiko ina mira mihianano ira yale de bukadinesa wata kwate ku kwao babron kiko ina mira mihianano akire ke pange tumira mafundi machini sitatu ma ona tawe ke jogwa kinyuthi mwenja gona magathi eh ni magathi ti muhianano eh timo
tikan ti muhiana na gwesia ni thitima thina kindu gere gekagwo na moko ma andu ukarigo kana tugatuma ni moko ma ngai ma tu nga thitima thina tondu riri ai komaga thima ni marakia jari macini ndi kwenja ri no na gukunderio he maciria gukunderio maciria tondu wari ona iriria muragura ri mothi mwari a muturi mutike kure bebe muhinye mwethe gitakwa ti kindu kire gia thiaga bebe o exactly ni gatha mumena bebe legit itagerete moko ine ma andu ai komanyu ni ma ngai Itu adalah nama komando ni. Maya tu mina nama ngai. Nama Diana ngai. Kali nama Diana nama komando. Kali nama Diana sio. No itu diri karena kata kau makan itu lagi lagi aku kuat. Tapi aku rasa dorong adi mula ke. Negeri. Nato lagi kata hotel tafio. Kau gua gini mata nama adi mula Rita. Karena mata adi mula. Maya itu tiara lagi. Tadu, gue siapa udah tahu ikan ini. Oh, tadi kayak gue mau kari hona kayak aku. Neko hijere karena aku dulu doa muat. Mal minyak maru. Oh, karena ini ada mah hota karena makanya hota. Oh. Oh, jadi karena dia koraihu. Itu hota kira tuh kanya hota lah. Mami itu nari muari mu. Aku tuh kalo abah furon nudu nudu. Tuh karena nama isista. Biar aku akhirnya itu tuh. Nega tak kira sih akhirnya sih kayak gini sih apa dina. Nu ayo tuh ikan apa heo? Eh, namanya tuh ikan hari tuh dia demo kawa. Itu ino kita kira mau kita bawa foto ke kita gua. Nah tuh kira hei, nah hei kita kira korang tuh kira kita mau sih hari hari tuh tuh ah digio, dia digio eh. No kon di sini. Digio tuh yang tuh gini tuh dia gua tuh katu. Oh tuh itu tuh sih tak ada ini gabura. Gabura. Iya itu dia tuh kira kita kayu. Hei dia oh tete. Igo ya gaga teiro ni gwikio horo asi. Eh, ricio twari anagira na mugate wa bofuro. Ngai. Ciana cia mwarimu mugima wi na mucara. Nigetha munyotere na muhotere horo. Ona tari kia kuhotera na kunyotera na ukwa ndai na bia tondu riri. Thini wa kuria athomaga. No iga muti kai mwathani, gutiare kuhotha. Ndira nyitera hoyo, gutiare kuruta muhothi. Uria te mandu mathia ati gwa iga gwathi kanitha, mwari kia service mukaruta sadaka. Gutiare niki mwekaga. Tondu ti kanitha, ni ngwatanira ya aria amure. Yetago kanitha, yetago ngwatanira ya aria amure. Rĩu kwa mũroinĩ gũkũ njigethi mũthonye ndakwaria ngĩgũthaga rũhĩĩ gũtarĩ narĩ amwe ndĩrutagwo mũhothi nĩgetha ndokena ithano ciaku ũrehe gũtirĩ mũndũ kũmenya waruta cigana no kĩrĩa gĩothe wathũkũma mandĩko mangai maugĩte ũgayana hena ũrĩa ũgũbundithagia ũhoro ũrĩa wa ma irio iria ciaku njega ũguo ndĩ iria ciaku njega nĩ kuga njeri mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ njeri mwarĩ wa ithe witũ ngirandĩ wathũkũma ngiri matano nĩ ma mũtungatĩri matano nĩmo maku Tiga kamu itu, wale mama deh sama tanah mama rumah di mana tuh dulu mama tuh gatel. He, oke. Ide dia sih ada jaga. Muka kaya nana lewat, aku dia kigo kiaga. Kiaga. Nombor tiga ruta mau hodi. Nega dah kau menyangka, kau tuh kau masih gana. Giri kami ida nulis yang mau tuh gatel. Tiga fakoh kau hoda nega dah, aku hoda 50 hoda yo. Nada ini makan di dosi hoda. Mudah tuh kau mau besar nih, kamu nanti mami itu. Todo. Tondu aya ngimari ari mi na muri mi ni eterere imera ni eterere imera maundu ta macio amito ni wari mwarimu ni wari professional utiari mundu ngi mwandike wira ha riu na no arigayana na no nginya agayanira ni kioragio ni baba atiriri agikoko guthoma agikoko nyua thigara ni uru ri ona kwendia ni uru ona kwendia ni uru ugakoko guthoma ni uru na kuthomithia ni uru ndangeigua hau ni karugano ka nyinyuika kau hau ti haho no kire kira tumare arege kugirio guthomithia ni tondu riri mucara uyu noguo maririria na nyita na reke nguteithie ni aciruta mbeca icio mahitia maria mari ho manene ni tondu gibandi de kuya ni wakiririkana kogwo mucara wake wothe ari kia kuthomithia ri TSC ni ya mwi he mundu ajuritie kiuria kiu last time ati ari hagwa atia andikitwo atia ni TSC andikirwo ni TSC maundu maibandi mataumite kogwo gibandi yo kasi amukorire mwandike ndagia gibutirwo plus ari very kiria ari mwega tu wirainĩ wake koguo ndari kindu githa matire ndu mage mwanire mamuikate cengire ahingurire atari na gibande ya Barclays ni waturire nginya umuthi athire kwa gicaina affidavit ndangira gibande ndu wa witikio na to ni cengi na ni biacara ri muramugiria mucara ke kuingirira hau niki na gutire bia ingi akirutaga ito mucara raingira ugwa turire ire mucara handu hau he undu gwendaga kuga gwendaga kuga ti angeri uhoro ucio to he kindu kwendaga kugweta mami witu arikia guthomithia arita yari bia ciake kiuma gwa TSC githie treasury ndange access ire tondu ko ni kuo ikaine guku no nginya gibande giuke uhoro ucio githira hari gibande giokeire ri maundu make makenje kuhana ta mathie kahora ndiwe ni kigiathire na mbere
unfortunately he mudura joriri atiriri mamwanyu ni araigwo horo ri namuhe acha wa bere kwari mehia kugia tv witu ona radio tutiari ni ndandona radio ni njerio na ndi kana njiko operate radio wega tamera de mutumia mugima witu indo icio tutionaga koguo mwe uranjoririe uguo ami ito dagi access indo icio tondu wa maundu meiganona na reka inde mwira kaundu kau ni kariruo muno kaundu kau it is so painful tondu mami witu thutha wa gutungatira ngai na ugi uri ari naguo tondu ngiwita urimu ngita mami witu mukigu tondu waziarire ugi uri ari naguo hau akinyite ri na meciria macio uguo mahingicirwo ri mamwerekeirie haha nini daumire gwitu ni mwamenya rugano rwakwa na ngigira my sister tukiuma tugithie ni acokire ke akana akwa gikarara kwa ginya standard 7 gicoka gikagira ngigatwara boarding ndakeheria mie gitigo e wika no no wathomithagia ari taya ri anjiririe guthia agathie gucerera sister yake agoka mucia karima akiguthwo ni ihoru yari ri uru muno na gikara tu e uhoro ine wa kuhoya agathia kanitha ine makahoya akijoin kanitha wa apostolic akahoya ga ngai na gakoragwe mwega muno na ndari na thina e sawa no he handu hakinyire tukenjia kumwitaga gwitu agoka gwakwa agacera agathi kwa my sister agacera kiria mothers day ya 2018 ri 18 kana 19 ni twa mutwarire nginya agika ofecio agithakara muno mutumia cio ndara mamwe ni mamuonire na akiruta nginya gitambaya tukimuthondeka njuiri tukimwenjithia wega akihakwo kadai agikuhe mutumia muthaka muno mami witu ni endete gwake muno tondu noka gwitu gucera aturaga ugaga nie ndenda guinuka gwakwa rira kuinuka gwakwa othe othe niguo makoragwo kai magirarira thiko itikagira mami rira inukire gwake ri mami mwaragia agithekaga ndira moy me urume na me hinya wana thiini muno kogwo wira wake nokuga ndi na uru uri kwi mugatheka little did we know ati mami to nyitiro ni dementia pole pole tu okahora tutekumenya tutarige kiu ni kiu dementia ni murimu unyitaga andu magikura wa kuriganirwo na gutare memory ni di agwitigira wa gute memory na kuremwo ni kuririkana maundu nginya okwiriganirwo ithe ri atocoka kumenya ati rike mami to kiramuria ri ni aikurukite muno na mami to guturaria na inyu ni tuturagwo muno ni kurigwa tiriri muturire wa mundu kai uhana atia.